Kuma nĩ mũthenya wa Friday tũtiĩrĩgaine. Ndĩrehoka Ngai nĩ akũmenyereire tondũ niĩ nĩ amenyereire na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Ngunyĩra nĩ kũ ũracanjamũkĩra kũhetũkĩra 20014 kũrĩa team canjamũka ngunyĩra kũrĩa onawe ũracanjamũkĩra muthenya wa ũmũthĩ, muthenya wa a very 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 cold, very cold Tuesday morning. Arĩa me gũkũ Nairobi rĩu ndikĩũĩ mwena waku gũkĩhiana atĩa, na nĩkĩo ndĩrenda ũnyandĩkĩre. Karibu sana, mimi nimekumiss serious, na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba. Good morning, ndũrĩ ũrainũka? Atĩrĩrĩ, ndingĩinũka guka, ndangĩinũka, ndinũkĩte. Eh, kaĩ wanimiss? Kũria wĩra nĩ kũruta. Eh. We! Ehe. Atĩrĩrĩ, kaba gũikara gũkũ handũ ha gũcemanio nawe nĩ kĩng'ũki rĩ, kaba gũtinda wĩra-inĩ. Ũkĩũrũra. Ĩĩ, ndauga ndikũinũka. Nĩ mwarahũka wega? Nĩ twarahũka wega na gatonya haha nĩ twathiĩ mũcuri na mũthikĩrĩria twagĩkinyũkithania nake o wega. Na ndagũthikĩrĩria na ndaigua wĩoni mũno. Ĩĩ. Ehe. Ndauga atĩrĩrĩ, nyambe ngweterere. Eh, nĩgetha Kaĩ ndeto? Nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra andũ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndĩrenda andũ ndĩrenda kĩngai atuĩke ambassador wa COVID. Ũhoro wa gwĩthamba moko na gwĩkĩra kĩ? Mask. Mask. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũ inyuĩ mũrĩ arathime nĩ Ngai tondũ ona hatarĩ ici mask ici irokire rĩ, ndũ inyuĩ mũtũire na mask. Ĩĩ. Ithuĩ tũtũrĩte twĩhakĩte mask. Inyuĩ we ndũranyita onawe. Ndĩranyita. Ĩĩ. Ndũgatũme maũndũ mahane ta ũtaranyita. Nĩ thaa 4. Kũhana ta kĩrumba endetie mbũri athomithie angĩ. Atĩrĩrĩ, atumia matũire na mask. Ĩĩ, tondũ ta rĩu mask ĩno nyitĩte rĩ, Kĩhenjo athire kũ? Ndeka mathabu ndatuĩria, ndamenya kĩhenjo ndarĩ kũ. Ndarĩ kuo. Ndarĩ kuo. Na atĩra tondũ niĩ ira ndinoka na niĩ ira ndĩrarĩ na Oh, rũtha. Ũguo nĩ kũherithania mũraherithania. Aca, niĩ ndĩrakĩmũherithia na kĩ? Eh. Eh. We watuire waigue kũ? Okay, ndũkĩreke. Eh. Eh, rĩu rĩ, ndatuĩria ndauga atĩrĩrĩ, ona tene gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ kwahandagwo ituge nĩ Itimũ rĩahandagwo kwa nĩ Maathai. kwahandagwo no ũndũ ũmwe, nĩ kwahandagwo itimũ, no rĩu ritũ rĩtionekaga. Eh. Ĩĩ, rĩu thaa ici nĩ rĩmenyekaga tondũ tũtigaga nduthi nja. Rĩu ũngĩathiĩ kwa mwĩko wone nduthi nja na we ndũrĩ rĩ, ĩĩ, ũgakora gwaku kwĩna nduthi nja na ndũrĩ. Ũgakahora. Tiga kũingĩra. Gathee geku. Kĩhenjo rĩ, Eh. nĩũĩ nĩ arĩ kĩrĩa Kĩ? nĩ arĩ ihũha rĩtuthũkaga o mweri wa 7. Haiya, nĩ heho? Ndimenyaga, no nĩ kwa othe. Haiya. Nĩ rĩa gũtiganĩrwo. Rĩu he mami-inĩ wa kĩhenjo rĩ, ciana nĩ ciake, ti kĩhenjo akĩhuririe, nĩ kĩhenjo ahuririe nyamũ. Akĩadapt. Nĩwe woire. Rĩu ona ciana nĩ cia kĩhenjo rĩ, harĩ ũkoya. Takorwo nĩ waithĩra. Ĩ, tokana mũno mũno rĩendaga anake tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩarwarĩtwo nĩ ũrĩa wĩtaga baba wa mama, arabu guka wao nĩwe wagĩthurũkĩte narĩo. Arabu rĩthiaga rĩnenehete na generation. Haiya. Ĩĩ. Haiya. Rĩu rĩrĩa guka wa kĩhenjo rĩiganaga rĩ kĩhenjo na ĩu, ĩ, tondũ ndĩramuonete ira, nĩ ndarĩ kũmuona. Hey. Aimĩra mena mzima. Maumĩra mena mzima, ona kĩhenjo atanagĩikara thĩ, arekire cio arũgamĩte. Ma. Ĩ, ndũrie mzima nĩ Arabu? ugaga nĩ ndĩ igenyo. Arabu. Ndũĩ ndangĩikara thĩ. Ĩ, no rĩu thikũ ici tũtirathiĩ live, rĩu mũndũ ndaramenya. Ndũĩ ndangĩikara thĩ. In short form, ndĩrageria gũkwĩra harĩa ihũa rĩrĩ. Nĩ ndĩranyita, ndaraikara thĩ, nĩ ndĩranyita. Harĩa rĩthinĩkĩrĩtwo rĩ, ĩ ti handũ hega tondũ ona harũkĩtie mũbuto rĩ, ũrakĩona ta rindoire ikondo hau. Ĩ, ũrĩa kĩhenjo ahana rĩ, nginya ndĩramũri mũndũ ikorobia mũhuko wa thutha, rĩu nĩguo anjĩtire kando, aranjĩra nĩ nyamũ generational. Oh my God. Na rĩtithĩnjagwo. Na rĩu agwĩka atĩa? Rĩtithĩnjagwo. Rĩu nĩ kũhihinywo? No nginya thiĩ Kitui, no nginya raici kĩhenjo e ngari-inĩ athiĩte Kitui. Thiũrũrũke mĩtĩ. Ĩ, athiĩte Kitui. Kate ndagĩthiĩ kanitha, ndangĩthiĩ kwa evangelist wa Ngũnjiri? Nĩ aremire. Akĩona Na atĩa? ũmenye wĩ mũhunjia ũngĩthiĩ kwa tararĩhoera, ũngĩthiĩ kwa tararĩhoera inyamũ rĩ ũkuoya. Inyamũ rĩ ũkuoya. Rĩu arabu. Yaremire nginya ahunjia iuha. Nĩ arera evangelist wa Ngũnjiri. Nĩ amwĩrire ĩ, no rĩu nĩ ta rĩu mũganga, mũganga nĩ ahutagia akĩhoera. Ĩ, na ũganga rĩu wa Ngũnjiri nĩ endaga kũhoera ĩ, no nĩ no nginya ũrĩhutie. Na no akĩigua harĩa arĩ. We nawe korakena kũrĩa. Wakena kũrĩa. We akĩenda wa ngũnji na wenda wa ngũnji imbe moko. Angĩtua gũthengereria guoko hau kĩhenjo nake akorwo nĩ yakũrĩte mboco. Rĩu we nawe Mũthoni nĩũrarũgagĩra maũndũ mamwe. Rĩu rĩ. Inũka rĩu. Ndege nĩ irahingũrirwo. Kũ? Githĩ tirahingũrwo 15 rĩ? 15 next rũciũ. Githĩ gũtatuĩkĩte kuma Wednesday nĩ tũgũcokereria roko. Oh, roko nĩ iracoka. Okorwo ndianyitire ndĩ mũgũrũki. Ĩĩ. No tũtiraikara roko nĩ iracokereria mbere. Rũciũ. Arabu icio ingĩ August. Arabu international. Ĩĩ. Tondũ nĩ tũrendaga ihingũrwo. Kũrĩa kũrĩa kĩrĩa rĩ. Kũrĩa America rĩ. He mwĩrĩ ũhatĩte kũu. Haiya. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa mũndũ mũndũ no mũndũ ũcio anga tikana wa Joel Musembe. Ĩĩ. Na nĩ twetereire mwĩrĩ ũcio mũno. Ĩĩ. Mwĩrĩ ũcio nĩ twetereire. Ĩĩ nĩ wa mũthuri. Ĩĩ no ti ndakuire nĩ COVID. Ĩĩ. Mwĩrĩ wake ona nĩ mwĩkĩre kũu na ũkaigwo wetereire kũrehwo tondũ augire agathikwo mũciĩ. Mũciĩ. Na rĩu mwĩrĩ ũcio nĩ twetereire mũno twĩna Musembe. Tũtiwetereire tũũthike. Nĩ ũrĩa ũroka. Ĩĩ mwĩrĩ ũcio ndũroka wĩ mwĩrĩ atĩ mũhũthũ. Tondũ marũa nĩ makinyire mbere. Ĩĩ nĩ gũtirĩ mwĩrĩ wa mũgĩkũyũ umaga America ũgoka ũguo. Ĩĩ mwĩrĩ ũcio marũa mambire gũkinya mbere na DHL. Tondũ marũa makinya harĩ kuga ũrĩa tũkwamũkĩra mwĩrĩ rĩ mwĩrĩ ũkĩhata kwahingwo. Ĩĩ marũa mena Joel. Ĩĩ ona tũtionetie mũndũ marũa mena Musembe. Mũndũ wonete no Petans. Au marũa mandĩkĩtwo wega mũno. Mambĩtie wega mũno Joel geithĩkai. Mwĩrĩ wa mama nĩ twawĩkia ndege. Na mwĩrĩ ũcio ndũrĩ ũtheri. Ĩĩ. Indo iria mũkũruta mwĩrĩ-inĩ ũcio rĩ mũgayane hatarĩ haro. Ĩĩ. Ĩĩ. Arabu mama tũmwarũkĩtie cati 20. We woe igĩrĩ. One guka wa kĩrĩa-inĩ inya. Nĩguo mwecimiwa Kĩmari rĩ hena t-shirt tũharũkĩtie mwĩrĩ mũmũne ithatũ. Ĩĩ. Mama tũmwarũkĩtie mĩbuto 9. Mwĩrĩ ũcio ndũrĩ ũtheri, ũcio tũwetereire nĩkĩ? Mĩbuto ĩyo rĩ mũnengere wa ngigĩ wa Occupy 3. Nĩ wa gĩtheka. Ĩĩ. Ĩĩ warĩire rĩ? Nĩ warĩire nĩ matuĩtwo rĩtwa rĩmwe na Joel. Ya warĩire rĩ? Nĩyo ĩ thĩiniĩ mĩnene takĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu ndũĩ marũa nĩ matarĩirie ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũkĩte. Mwamwathamia kanua rĩ hena mĩgathĩ.